Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tabarĩra-inĩ ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Gũkirĩrĩria nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo. Nĩ harĩ na bata wa ciana cia Ngai gũkirĩrĩria gatagatĩ ga kĩĩranĩro na kũhingio gwa kĩĩranĩro kĩu. Kahinda kau getagwo ga gweterera, na nĩho ũkirĩrĩria wa ciana cia Ngai wendekanaga. Ngai no age gũka rĩrĩa ũrehoka nĩ egũka, kana rĩrĩa ũramweterera oke, no no arĩũka. Na kamũira okĩte, nĩ wega ũkirĩrĩrie, wĩkĩre hinya, wĩyũmĩrĩrie, ũthiĩ na mbere gũthingata na ũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩria mahoya igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩire, tondũ ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩaria na no tũgũthiĩ naguo mũthenya wa mbere. Ira nĩ tũronire atĩ mũndũ mũthingu no agwe kinya maita 7, no maita 7 ona angĩgwa arĩthiaga na mbere gũkĩra. Ndakinyaga handũ akahoteka, ndamũkagĩra kũhotwo tarĩ kuo mũico wake. Aca, athiaga na mbere gwĩthugunda, agathiĩ na mbere kwĩhe hinya, agathiĩ na mbere kwĩĩkĩra hinya na kwĩyũmĩrĩria kinya akamũkĩra kĩrĩa eranĩirwo. Nĩ tũrĩhotagwo maita maingĩ, no twahota tũgokĩra. Nĩ tũrĩgũaga, no twagwa tũgokĩra. He mũndũ aigire atĩ rĩrĩa ũragwa thĩinĩ wa dancing floor ya mũtũrĩre, ndũkamake, ũkĩra no ũtue kũgwa kũu rĩ kuma part ya dance ĩyo. Na reke ngwĩre, mahinda maritũ matitũraga, no andũ arĩa meĩkagĩra hinya na makomĩrĩria mahinda macio maritũ nĩ matuĩkaga a kũrũgama na nĩ matũraga. Ngai angĩrotũteithia, mũthĩ ndĩrenda tũrore ciugo o ta cia ira ici ciaragio nĩ mũnabii wetagwo Mika. Nĩ kuga waigaga atĩ we ona angĩgwa no arĩũkĩra. Nĩkĩo tũraiga ona ndagwa, ona ndagwa no ndĩrĩũkĩra. Mika 7 kuma mũraini wa 8, ici nĩcio ciugo cia mũnabii ũcio. Augaga atĩrĩrĩ, "Atĩrĩrĩ we thũ yakwa, tiga kũngenerera, ona ingĩgwa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra." Haleluya! "Ona ingĩikara nduma-inĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Tondũ nĩ niĩ ndĩmwĩhĩirie, nĩ ngũkirĩrĩria mang'ũrĩ ma Jehova nginya rĩrĩa we akanjirĩrĩra na onanie kĩhooto gĩakwa. Nĩ akanduta nduma-inĩ andehe ũtheri-inĩ, na niĩ nĩ ngeyonera ũthingu wake." Amen. Nĩ Mika ũraria, akaiga kũgwa nĩ part ya mũtũrĩre. Na ndĩratwari ũhoro wĩgiĩ kũgwa tondũ maita maingĩ twana fail. Ũkageria ũndũ na uma na intention njega na ũka fail. Ma ndũrendaga kũlet mũndũ ũcio down. Woire rũni rũu wĩna every expectation ya kũũrĩha, no waremwo nĩ kũrĩha. Kaburoti gaku nĩ kendio kana kĩndũ gĩaku nĩ kĩoyo kĩa hinya. Warĩ na intention njega no maũndũ magĩthũka. Ndwarĩ na mũbango mũru no maũndũ nĩ mathũkire. Watwaraga ngari ĩyo na kũbarĩrĩra no mũtino ũkĩhanĩka. Na nĩ tũkinyaga handũ tũkemena, tũkona ta Ngai ahinga bairo citũ, tũkona ta Ngai arĩkia na ithuĩ, tũkagwa na tũgetĩkĩra kũgwa, tũkarega gũkĩra. Mika araiga ona tiga ũguo, nĩ harĩ kũgwa tũgwaga nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa tũhĩtĩtie. Nĩ tũhĩtagĩria Ngai. Isiraeli nĩ Ngai mahĩtĩirie. Mika arĩ mũnabii wa Isiraeli na akaiga nĩ mekũherithio nĩguo nĩ marahĩtũkĩra nduma-inĩ, nĩ marahĩtũkĩra mwaki-inĩ, nĩ marahĩtũkĩra kahinda karitũ. No akauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya ona ngĩherithio nĩ ũndũ wa waganu wakwa no ndĩrĩũkĩra. Amwe aitũ tũgwĩte hihi nĩ ũndũ wa maũndũ twekire. Nĩ tweragwo nĩ andũ tũtigeke ũguo, no nĩ twekire. Nĩ twakararirie ũndũ twerirwo na nĩ twekire. Nĩ twekire ũru, ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩ twekire ũru na nĩ tũgwĩte twĩ nduma-inĩ. Mika ararũgama akauga atĩrĩrĩ, ona ingĩgwa gũtirĩ hĩndĩ itagokĩra. Ĩĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkagĩra arĩa willing gũkĩra. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkagĩra hinya arĩa willing kũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. The fact atĩ nĩ wahĩtirie, the fact atĩ nĩ wagũire, the fact atĩ nĩ wahotekire, ti kuga atĩ ũcio nĩguo mũico waku. My brother na my sister, no ambĩrĩrie rĩngĩ. My brother na my sister, no ũgĩe na mwĩhoko rĩngĩ, no ũkĩre rĩngĩ. Ngai no eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na ngoro ta ya Mika atĩ ona ndagwa no ndĩũkĩra. Na ndĩrakwarĩria we wagũire, ndĩrakwarĩria we wĩ nduma-inĩ, ndĩrakwarĩria we wahĩtĩirie Ngai. Mika arauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ niĩ ndĩmũhĩtĩirie, nĩ niĩ hĩtĩirie Ngai, nĩ ngũkirĩrĩria mang'ũrĩ make. Ngai ndaherithagia ciana ciake nĩgetha manine, amaherithagia na iherithia rĩa kũmacokereria. Na angĩkorwo ũrahĩtũkĩra iherithia-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ mũritũ, ũndũ ũrarigwo karĩ kĩ, Ngai ndarĩ na mũbango wa gũkũnina. Mika araiga atĩ nĩ ngũkirĩrĩria mang'ũrĩ ma Jehova nginya rĩrĩa we akanjĩrĩrĩria na onanie kĩhoto gĩakwa. Ngai nĩ ohagĩra na Ngai nĩ acokagĩrĩria. Ndiũĩ harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ kana ũrahera nĩ ũndũ wa mehia maku, ndiũĩ kana ũrahĩtũkĩra thĩna-inĩ kana ruo-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia maku. Narĩ korwo wagĩa na ngoro ya kuga atĩ ona ndagwa no ndiũkĩra, ona rĩu ndĩ nduma-inĩ Ngai no arĩtuĩka ũtheri wakwa, ndigwĩtĩkĩra kũhotwo gũtuĩke nĩguo mũico wakwa, ndigwĩtĩkĩra mathĩna matuĩke nĩmo mũico wakwa, ndigwĩtĩkĩra bĩrũ yakwa ĩtuĩke nĩyo mũico wakwa. Aca, ngũthiĩ na mbere gũkĩra, ngũthiĩ na mbere kwĩkĩra hinya, ngathiĩ na mbere gũkirĩrĩria, ngũthiĩ na mbere kwĩiyũria na kwĩkĩra mwĩhoko, tondũ ndĩ na ma Ngai nĩ arĩgarũra rũgano rwakwa na maũndũ makwa no marĩgacĩra. Na rĩkorwo ũira wa Mika watuĩka wĩra witũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ona ndagwa no ndiũkĩra. Nĩ ndagũire relationship-inĩ ĩyo no nĩ ngũkĩra, nĩ ndagũire thĩinĩ wa mathomo makwa no nĩ ngũkĩra, nĩ ndagũire kĩbiacara no nĩ ngũkĩra, nĩ ndagũire ũrata-inĩ no nĩ ngũkĩra. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu. Ngai ũtũmagĩrĩria no gĩkĩra ngoro citũ hinya. Ũmũthĩ nĩ watwĩra tũtikareke kũgwa gũtuĩke nĩkuo mũico witũ, twagwa tũgokĩra. Ndarĩria my sister na my brother mũthenya wa ũmũthĩ na ngamahoera arĩa magũire nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani, amwe makĩambĩrĩria relationship makĩgwa, amwe makĩambĩrĩria biacara makĩgwa, amwe makĩambĩrĩria ihiko makĩgwa, amwe magwĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani ma kĩmbeca, ma marũni na ma macira. Mika arauga atĩ ona ndagwa no ndiũkĩra. Mwathani nĩ ũrĩtuĩkaga ũtheri thĩinĩ wa nduma citũ, tuĩka ũtheri thĩinĩ wa nduma ya my sister, no tuĩke ũtheri thĩinĩ wa nduma ya my brother, na kũrĩa magwĩte ũtuĩke wa kũmokĩria rĩngĩ no mahe mwĩhoko mwerũ. Thengio nĩ gũtwarĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ kũrĩ Ngai ũkagĩra arĩa ũkagĩria arĩa willing gũkĩra na agekongerera hinya arĩa matuĩte itua matigũkua ngoro. Ngai akũrathime wĩ kĩrathimo, na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega. Asante.